Nilibidi na 455. 470. Ni 438. 438 was the number. Yeah. Kwanza ulikuwa umeweka namba gani? 583. 583. 968. Swali ni lowest unique bid ya kwako ni gani? Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Tafarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Arogamia Ngai witu arogamirire Kenya. Wagapi mungetaka dakika moja tuseme Kenya belongs to God? Ukiri kwa kinywa chako. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. Na kiugo kia mwisho gia bũrũri wa Kenya gikoragwo na Ngai, gitire na politicians. Praise the name of the Lord. Yes. Kiugo kia mwisho gia Kenya. Waka unasikia watu wanasema unajua Kenya ni kama keki itakatakatanwa. Kenya sio keki. Kenya ni hazina ya Mungu. Kenya belongs to God. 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 Everybody. Fanya mkono hivi. Tunamshangilia Jehova Mungu wetu. Kenya belongs to God. Praise the name of the Lord. Narudia tena kwa madhabahu, nchi ya Kenya iko mikononi mwa Bwana. Sisi tuko Kenya. Praise the name of the Lord. Nchi ya Kenya, ulimi wa Kenya uko mikononi mwa Bwana. Praise the name of the Lord. Hewa ya Kenya iko mikononi mwa Mungu. Mashule na institution zote ambazo ziko mikononi mwa Mungu. Praise the name of the Lord. And that is why tumekuja tu na slogan moja, Kenya belongs to God. We declare Corona will not colonize us in the name of Jesus Christ. From today, Jehovah our Lord is able to guide our nation, is able to deliver us. Our nation belongs to God because the Bible says, blessed is the nation whose Lord God is their God. Lord Almighty God, the Bible says, righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any nation. We declare Kenya will not be taken hostage. Kenya will not be taken siege. In the name of the Lord, Jehovah is our leader. Jehovah is our leader. Hata kama mti umekatwa, kuna tumaini. We want to declare there is hope for Kenya. There is hope for business people. There is hope for our schools. Kenya will go back to normal. Everybody pray. Nidakugeithia mwiroreri wakwa. Hamaritwa makwa ni ngukurehera kiugo kia muthenya wa umuthi. Ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Ngukurehera kiugo giki gia gukumiriria ona gukwambararia muno makiria ni tondu ni njui turatura matuko-ini ma muico o matuko-ini maria mari na uritu muingi muno. No ni gwenda gukumiriria ni tondu kiugo kia Ngai kiugite na mo matuko ma muico ri aria othe athingu
nĩ magatura na njĩra ya wĩtĩkio. No guo rĩ, ngwenda kũũmĩrĩria mwĩroreri, ngwenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli arĩ o gĩtĩ-inĩ, na kuo guoko gwake kũrĩ o wĩra-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũmĩrĩria na ciugo icio nĩgetha rĩrĩ ngũrehere kiugo kĩrĩa Ngai ahete kũgerera roho wake mũtheru, nĩgetha rĩrĩ we ũigue ũrĩa Jehova Ngai angĩenda mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ kũrĩ na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ na maũndũ Jehova Ngai wa Isiraeli ekĩrĩte ngoro-inĩ yakwa, na ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũkwambararia ngoro yaku na ngũkũhunjĩria nĩ tondũ kũrĩ andũ manyihanyihagia mawĩko mao, makauga Ngai ndaroraga mawĩko mao, makauga atĩrĩrĩ Ngai rĩ ndaroraga mawĩko ma mũndũ. No nĩ kwenda gũgũcokia thutha hanini ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũhonoka tũtahonokaga nĩ tondũ wa mawĩko maitũ. Kuhonoka kuria tuhonokaga, tutihonokaga ni tondu wa mawiko maitu, tuhonokaga ni tondu wa utugi wa Ngai na ni tondu wa wega wake. No kumania hau ri Jehova Ngai wa Isiraeli ri ni akiroraga riri mawiko maitu nigetha atukuhiririe. Ungienda kurehe Ngai family-ini yaku, ungienda kurehe Ngai muturire-ini waku, no nginya urore mawiko maku, maundu maria wikaga ni tondu wa andu ariangi ni magucagia Ngai muno, more especially magikorwo ni mawiko ma utugi, magikorwo ni mawiko ma wega, magikorwo ni mawiko ma kwambararia andu ariangi, ni magucagia Ngai muno muturire-ini wa mundu. Nikio ni ngukurehera andu matiganite aria mawiko mao matumire Ngai amakuhiririe. Oho ni ngucoka nguthomithie andu mane kama wiko mao Ngai akehera miturire-ini yao na Ngai akamarekereria. No ni ngwenda kwanjiriria na riri Acts of Apostles chapter 10. Cornelio gutire mundu utamui, kiugo kia Ngai kiugite atiriri, this man was a devout man of God. Ari mundu mwitigiri Ngai, ari muhoi Ngai, na kiugo kia Ngai kiugite atiriri, undu umwe uria aturaga ekaga ni kwirutira indo ciake kuri athini. Mihothi yake yothe ni amirutagira na agateithia andu aria maturaga mari athini ihinda-ini riu. Na Biblia irauga akahoyaga muno ategutigithiria. Na muthenya umwe ri riria ahoyaga ri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, muraika akimumirira akimwira atiriri, Cornelio, mahoya maria maingi uhoyaga ri na guteithia kuria uteithagia andu ri ni gukinyite mbere ya Ngai, na merutira maku mothe ni makinyite mbere ya Ngai, na mbere ya Ngai ri ni guguthondekwo munara wa kiririkano ni tondu wa maundu maria mothe wikite. Noguo Ngai ni okite gukwiguuriria. Uguo ni kuga atia mawiko maria Cornelius ekaga ri na mahoya make ri, kiugo kia Ngai ni kirauga atiriri, matumire nginya Ngai atume muraika. Most of the times no twende kwi kindu gitagwo angelic visitation, gucererwo ni muraika, muraika atumirire atwaririe maundu megie ithui na maundu megie matu-ini. But it is not possible gundu cio ndungihotekekana angikorwo mawiko maitu matiraguciriria Ngai miturire-ini itu, matirarehe Ngai miturire-ini itu. Uguo ni ngwenda wirore na ni ngwenda urore maundu maria we mwenyewe ureka. Ni maundu mangikurehera kirathimo, ni maundu mangigucia Ngai uke muturire-ini waku. Ni ngwenda gukwira atiriri, o tutaumite ibuku-ini ria Acts of Apostles, he mutumia omwe wetagwo Dorcas. Riu ni ibuku ria Acts of Apostles chapter 9 from verses 36. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, kuri ndungata imwe ya mutumia yetagwo Dorcas kana yetagwo Tabitha, na ritwa ria Gikuyuri etagwo Thwariga. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, ni aturaga atumagira atheni nguo na aria othe makwiriirwo ni athuri ao. Ni aturaga amatumagira nguo, aturaga amatumagira mafurana akamahe. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, na muthenya umwe ri ni akirwarire, mutumia agikirwara ona agikinyirirwo ni hingo ya gukua. No riria akuire, atumia aria othe matumirwo mafurana niwe, atumia aria othe aturaga ateithagia ni maumirire na njira nene na kiriro kinene muno. Na riria mamukomirie rumu ya iguru ri na makiigua atiriri,
ati Petro ri ari hakuhe na itura riu ria Jopa ri Biblia rauga atiriri niko mutumanira matumanire Petro na riria Petro akinyire mamuonirie mawiko makimuonia guo makimuonia mafurana maria mothe Tabitha aturaga amatumagira na akamahe acio ri riria mariraga ri Petro agikigwa undu ucio ni muritu muno na marira makiugaga atiriri tutingikireka akue uyu ndegukua reke akiriuke kiugo kia Ngai nikirauga atiriri na Petro akiambata nginya rumu ya iguru kuria mutumia ucio mwiri wake wakometio na akihoya muno na akiguthuka akimwita ritwa riake Dorcas na Biblia rauga mutumia ucio no gukira okirire na riria okirire akiriuka mutumia uyu ariukio ni tondu wake niki giatuma Ngai agucio muturire-ini wa Dorcas nginya amuriukie mawiko maria mundu ekaga guku thi na more especially mawiko maria wekaga ni tondu wa andu aria angi Dorcas atumagira atumia aria othe makwirirwo ni athuri yao nguo cia gwikira acio nio mamuririire nginya gugikinyirira ihinda riake we mwenyewe kuriukio mawiko maku no matume Jehova Ngai oke muturire-ini waku no matume ciana ciaku citiririo wega wa Jehova na njira ya mwanya no atume mawiko maku no matume Ngai oke akuhingurire mirango ya hingirwo ni andu mirango ya hingirwo ni arogi mirango ya hingirwo ni araguri makihinga mirango yaku andu makihinga mirango yaku no mawiko maku kana giko giaku kimwe no kihutie Ngai aharuruke aharaganie maundu macio mothe na atume kugie na njira kuria gutarari na njira Jeremiah agikiaria ri ne augire atiriri akita andu othe a Israeli akimera atiriri Jehova Ngai wa Israeli arauga atiriri mwirore imithiire yanyu mucoke murore mawiko manyu na mwethuthuria ri Jehova Ngai ri mawiko manyu mamukenia ri ni agatuma muture kundu guku ona mugacire oguku kuronekana ta mutangigacira ri ni mukugacira ni mwarora mawiko manyu na mwethuthuria njira cianyu ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndakuhoera mwiroreri wakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai aroririkana Ngai aromenya kawiko kamwe kaundu kamwe waneka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu nirio ihoya riakwa iguru waku we urerorera TV muthenya wa umuthi ni kiugo gia gukwambararia no riri rora mawiko maku maundu maria wekaga ndingiriganirwo ni kwaria uhoro wa Job chapter 31 Job ni mundu umwe andu aingi muno mahadi mayaga muturire wake ona ni maugaga he ukaigua mundu akiuga atiriri ni no nyende muturire ta wajo tondu ngiririkana kuma kiambiriria ri Job chapter 1 ungirora profile ya Job ri ari mundu mwetigiri Ngai kiugo giake Ngai kirauga atiriri he was a devout man of God, he shunned evil and he revered the Lord. No kiugo kia Ngai kirauga atiri uhoro wa family yake na utongoria wothe Ngai amuhete othuru utongo ucio ni wokire wothe ugithira ri andu aingi marora ibuku ria Job chapter 42 ni meriragiria kurikiriria ta Job akauga atiriri no nyende Ngai akandihiria indo ciakwa double no tuone ni kiki kiratuma Job arathimwo na arihirio indo ciake o maita meri kiugo kia Ngai kirauga u thiini wa ibuku ria Job chapter 31 ate Job gotire muthenya ono mwe onire astranger akireka ararenja riria onire mundu tare na gwa guikara ni amuhingurire mirango kiu ni wiko ucio ni wiko mwe ni amuhingurire murango akireka aigire na ahuruke agie na handu ha kuraririra oho kiugo kia Ngai gikauga atiriri atwikire murori wa ciana iria itari maithe he became a father to the fatherless iyo ni Job chapter 31 no guore Ngai akirora undu ucio akiona Job ni aruga maithenya-ini riake ito tukiugaga atiriri God is the father to those who are fatherless. No Job akirugama agetwika ithe wa ciana iria itari maithe agicoka ho akiuga atiriri ni arwiriire aria othe makwirirwo ni athuri yao no magatunywo migunda yao na magatunywo indo ciao akimarwirira aria makwirirwo ni atumia yao na magatunywo indo ciao kiugo kia Ngai kirauga ndarekire muthenya ono umwe marare na maithori agicoka ho akauga atiriri Job akauga atiriri nie ni gutwika ndatwikire maitho kuri
kuri andu aria matari maitho aria morite maitho ni ndamanyitire moko na ngimateithiriria akauga atiriri niiri ndagituikire riri mundu wa gukua aria othe mari na mawonje. Kiu nikio kiugo Job chapter 31. Kiu nikio giatumire Jehova Ngai agarurukanie uria Job aturite anyariritwo nigetha murathime na murihirie maundu make maita meri. Kiu nikio giatumire. Uguo ni ngwenda gukwira atiriri ona tukiandimayaga Job ni turore nikiekire ni mawiko mariku ekire. He became a father to the fatherless. Ire atumia aria othe makwirirwo ni athuri ao, akioya athuri aria makwirirwo ni atumia ao, akimateithiriria, agituika maitho kuri aria matari na maitho. Biblia irauga atiriri gituika nie Jobu gituika matu kuri aria mataiguaga, kuri itaigua ri ngianjia kumaiguira na ngianjia kumarwirira. Kumania hau Jehova Ngai wa Israeli no kuharurukire akianjia kurihiria Job o kindu na kingi. Niguona andu restoration yao na maundu mao maguthie kurihirio thiine wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu Jehova Ngai ni akuririkana kaundu kamwe waneka onogeka ni tondu wa mutumia ucio wa ndigwa, ni tondu wa ciana icio cia ngoriai thiine wa ritwa ria Jesu Kristo, ni tondu wa kunyita mundu ucio waturaga oruraga ukamuikaria handu nigetha Jehova Ngai egocithie. Ni ngwenda kuga Ngai arogia na njira iguru ria family yaku na kurihirie. Let God restore all and everything indo iria ciothe we wanate. Ngai arokurihiria maita meri otoriekire iguru ria mundu witagwo Ayubu thiine wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndingiriganirwo muthenya wa umuthi ni gukwariria iguru wa mundu no mundu ni ndimwendete muno na ngoro yakwa. Etagwo Hezekia muthamaki Hezekia andikitwo thiini wa ibuku ria Isaiah chapter 38. Ndirauga ndimwendete tondu ndimugwetaga muno kaingi muno na ni nyendete muthamaki uyu muno tondu kiugo kia Ngai kirauga kuri hingo imwe areheirwo ndumiriri yo nabii na agikirwo atiriri Hezekia Ngai arauga atiriri that you put your house in order. Ni tondu ni ugukua na ndugutura muoyo. We ni ugukua mahinda maku ni makinyu noguo korwo wina tumigunda okorwo wina maundu maria mangi ukianjie kugaira ciana ciaku ni tondu ihinda riaku ria kuma thi nirikinyite. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri munabii uria wamureheire ri Isaiah son of Amoz agikiumagara agithi. No kiugo kia Ngai kirauga Hezekia ni arorire ruthingo-ini akihugura uthio wake akirora ruthingo-ini na akimurerera Jehova Ngai akira Jehova Ngai taririkana uria nie ndanathie mbere yaku ndinyihitie na wihokeku wakwa ri ti muhithiku moko-ini maku Jehova. Agikirira Ngai agicoka agikimwira atiriri ona riria nyumba cia ihoero nyumba ya ihoero yahingitwo ri na igathukangio ri thiini wa Jerusalemu ri nie ndambarara ndatuika makire mwaka wa mbere ri mweri wa mbere ri ni ndamithondekire ringi. I renovated the house of worship in Jerusalem. Niguo arera Ngai akimwira taririkana ni ndoire ngianjia kurehe ahoi Ngai ngianjia gucokia ndungata cia Ngai na thinjiri Ngai na ini ngianjia kumacokia kigongona ini. Uguo niguo Hezekia arera Ngai na mwiraga thiini wa ibuku ria 2 Chronicles chapter 29 akimwira mwaka wa kwa mbere gucagurwo mweri wa mbere I restored proper worship in your house. I renovated your house. I renovated your house in Jerusalem, the house that was deserted, the house that was destroyed. Dirikana Ngai na ndukareke ngue. Kiugo kia Ngai kirauga Ngai akigwa ihoya ria muthamaki tondu wa mawiko ni mawiko agweta mbere ya Ngai ni mawiko agweta mawiko mbere ya Ngai. Akira Ngai ririkana na wone undu uyu. Biblia irauga Ngai akiariria ringi Isaiah munabii son of Amoz akimwira ikuruka thio gakire Hezekia atiriri ni ndaigua mahoya make no na tondu ni murwaru ari na kironda gia cancer, a cancerous boil, na tondu ni murwaru na ndiraugite ni agukua thio mwira ni ndamuongerera miaka ingi 15 ukumwira athie o mukuyu-ini oe nguyu okia hihihire mai macio ma nguyu kironda-ini giake na no gukuma gikuma. Ni ngwenda gukwira uu ni tondu wa mawiko ma Hezekia undu umwe ekire Ngai akimuhonia
counselor akimwonia a counselor's boy akimwonia na akimwongera miaka ingi 15 ni gwenda kwariria mundu ukoretwo no ukorokoretwo withi muno ni tondu wa murimu ririkania Ngai na Ngai aroririkana wiko waku mawiko ma kaundu kamwe waneka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai aroigua tha ni tondu wa undu umwe mwana ucio umwe wateithirie Ngai akuiguire tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni ngutangatha o toria Hezekia ongereirwo miaka Ngai arokuongerera miaka ya wega akwehererie miaka ya uru akwehererie miaka ya kieha ona miaka ya maithori thiini wa ritwa ria Jesu Kristo miaka iria yothe utigitie thiini wa thino irokorwo ni miaka ya gikeno irokorwo ni miaka ya gutherema irokorwo ni miaka ya kugashira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uririkane ndiraguthomithia uhoro wa mawiko maundu maria mundu ekaga riria emuoyo ni matumaga Ngai oke muturire-ini wake ona kana Ngai ehere kuri andu mekire maundu Ngai akehera miturire-ini yao ndigiriganirwo ni guguthomithia gwenda guguthomithia o hanini njokerere mawiko maria andu mekire wega no kuri mundu mwe wekire mawiko maria matagiriire ekire kiundu gitagiriire nake ri andikitwo thiini wa ibuku ria Judges chapter 9 ungirora ri he muthamaki wa bararire thiini wa Isiraeli na kiugo kia Ngai kirauga riria abararire ri giko giake kia mbere igwenda riu tukiroranie na riri na mundu uyu ndauga ngoro yakwa ni nyendete witagwo Hezekia muthamaki uyu ri abarara ri thiini wa ibuku ria Judges kuri muthamaki wa bararire na riria abararire undu wa mbere uria ekire aikarira giti kia unene na kiigua ni kiagia na hinya kiugo kia Ngai kirauga atiriri oragire ari othe maciaranirwo nake akimeta othe akimanyitithia na akianjia kumarenga ngingo umwe kwa umwe ciugo magitemwo makiuragwo magicoka makigirirwo ihiga-ini andu moke mamerorere ucio ni mundu wa barara atuika muthamaki mawiko make wa mbere giko giake kia mbere kiria ahotire gwika ni kuraga aria maciaranirwo nake Ngai akiuga ni tondu wa giko giki weka ni ukurwara murimu uria utangihonwo na muthamaki ucio akihurwo na ihura ria murimu na no gukua kwire ni tondu ni ekagiko kiria giatumire Jehova Ngai wa Isiraeli arakare nikio kuma kiambiriria ngwirire mawiko maria twikaga maundu maria twikaga on a daily basis no matume Jehova Ngai wa Isiraeli oke mwena-ini witu na no matume Jehova Ngai wa Isiraeli atweherere na turehere minyamariko mingi miturire-ini itu nigwenda mundu ecuranie ni tondu ni ndakwira Jeremiah ni augire wega akiuga atiriri inywe Isiraeli mwethuthurie mawiko manywe na mwethuthurie njira cianywe tondu Jehova Ngai wa Isiraeli ri ona mawiko manyu ni magiriire ri ni agutuma mugacire guku ni agutuma muture mwake manyumba manyu muhande migunda yanyu ona mugie na ihinda ria kugacira na njira nene muno ucio ni munabii Jeremiah uraririe ciana cia Isiraeli na ndahoya ihoya riri mbere ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova Ngai arorora mawiko maku nigetha atume ugacire o mwaka uyu uronekana ta uihurite nduma nigetha we mwenyewe ugacire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndigiriganirwo ni kwaria uhoro wa riri wa mundu itagwo Mordekai na kiugo kia Ngai kirauga atiriri Mordekai ri ni andikitwo wira wa thi muno wira wa gatekeeper Mordekai was a gatekeeper andikitwo gatekeeper na gatekeeper wira wake ni tumui ni tondu ni wira ukoragwo hana wa kunyararwo ni wira ona andu aingi matangienda gukorwo ati mundu ucio niwe watchman wa gate no ni gwenda gukwira atiriri kuri hingo emwe Mordekai aririkanirwo no aririkanirwo ni tondu wa mawiko make kuri hingo umwe muthenya umwe akimenya ati ni kubangitwo njama ya kugarura thirikari agigithie agikiuga kuri muthamaki ati ni kubangitwo njama ya gukugarura no horo ucio wa thuthurio kionekana ni wama Biblia irauga uhoro ucio kiandikwo mabuku-ini na mabuku mau magicoka makiigwo na makihingirwo no Biblia irauga ati undu ucio ni waikarire miaka na miaka o Mordekai ari gate-ini na gutire mundu waririkanaga no utuko mweri muthamaki ni orirwo ni toro
agikenjia gukirora mabuku-ini fairo-ini akirora andu aria maneka maundu maria mega kuria mandikitwo na agigikorerera ibuku rimwe riandikitwo Mordekai ni augire ati thirikari ni yendaga kugarurwo mwaka-ini muna no nducio wathuthurio kionekana ni wama na gutiri undu mwega ekirwo niho Biblia irauga atiriri muthamaki agithumbuka muno tuko agikiuma hau nja-ini ciake riria umire nja ya ikuru ri agikora mundu umwe wetagwo Hamani nake ari nja-ini akimuria Haman ni gwenda gukuria atiriri mundu uria muthamaki endete muno ri tondu Haman niwe wale ta prime minister niwe wale munini wa muthamaki mundu uria muthamaki endete muno ri niki agikirwo Haman owe mwenyewe akiuga atiriri mundu ucio niekirwo bete ya kiuthamaki ni ahubwo nguo ya uthamaki niekirwo thumbi ya uthamaki kumania hau ri acoke aigirirwo barathi-ini ya kiuthamaki maundu mothe mari uthamaki monene aikaririo barathi iyo acoke orurio taoni ngima na kugia na mundu guthia akianagirira uyu niwe mundu uria muthamaki endete muno na niwe muthamaki egutugiria uyu niwe mundu uria muthamaki endete muno na niwe muthamaki ekurathima na niwe muthamaki egutugiria kiugo giakwa kihaha Mordekai aririkanirwo ni tondu wa kaundu kau kamwe ekite kaundu kau kamwe tu ekite kega ogakuga agutwika mwihokeku na kuga akiuga atiriri thirikari ni irenda kugarurwo uguo tu ariganiire miaka mingi no muthenya wa mithenya kiugo kia Ngai kirauga akiririkanwo noguo niguo gwekekire agigikwo akiikaririo barathi agigitwarwo tauni ngima agithiurukayo there was this kingly procession that was prepared for Mordekai kingly procession na Biblia irauga magithiuruka agitagathagwo na kuma hau Mordekai muturire wake ndwanacoka thi nikio ni ndakuhoera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona ngikorwo ni wekire undu na ni wonaga fairo iyo tayariganiire ibuku riu wekire wiko na gikiandikwo kiundu kiu wekire kiega mbere ya Ngai ona mbere ya andu na gukiriganira ni ndakuhoera thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya atiriri kugie na ihinda ria kuririkanwo mwaka uyu may God remember you in the name of Jesus Christ Ngai aroririkana kawiko kau kamwe thiini wa ritwa ria Jesu otoguo ndakurehera ibuku ria Esther riria Mordekai yandikitwo Ngai uguo aririkanire Mordekai arotuma ririkanwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu wa kaundu wekire miaka 20 mithiru miaka 10 mithiru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni hari kiugo kiugite atiriri thiini wa ibuku ria Psalms 20 kiugo kia Ngai kiugite atiriri Jehova Ngai ri arokuririkana na igue mahoya maku ririo hinyiririkiire na gacoka kauga Ngai wa Jakubu ri arotura akuprotectete agacoko Daudi akauga ni Psalms 20 agacoko akauga atiriri Jehova Ngai wa Israeli ri aroririkana merutira wanerutira may God remember all your sacrifices merutira wanerutira ni tondu wa ciana cia ndigwa merutira wanerutira ni tondu wa ciana cia Goria ina atumia andigwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai aroririkana auga may Lord remember all your sacrifices merutira maku anerutira riria wari muiretu nginya guthiaga guthambia kanitha nginya guthia kuhura ite cia kanitha riria wari na hinya merutira maure Ngai aromaririkana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai aroririkana riri mihothi yaku yothe ni tondu niguo kiugo kirauga and accept your burnt offerings Ngai aroririkana mihothi wanerutira icunje wanerutira Ngai aroririkana riri nyumba yake wanateithiriria mwako-ini Ngai aroririkana ihiga rimwe wanerutira kana thimiti imwe wanerutira ni tondu wa nyumba ya Ngai yakwo Ngai aroririkana ihinda-ini riri ria nduma riu turaigua twithi muno ni ihinda ria Jehova Ngai kuririkana mawiko Ngai aririkana kawiko na kaundu kamwe waneka gagatuma kahutia ngoro ya Ngai Ngai arotuma mibango yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ikinyanire mwaka uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikiriganirwo kwaria uhoro wa muthuri wandikitwo thiini wa ibuku ria Genesis chapter 8 etagwo Nuhu
nigwakinyire ihinda kuri kaundu nuwekire gakihutia ngoro ya Ngai na njira nene muno. Genesis kana kiambiriria 8 niho haria mai mathirire, mai maria maninire andu othe thiini wa thi, magetigia andu 8 peke yake. Na riria mai mathirire ri, kiugo kia Ngai kirauga atiriri, Nuhu ri na family yake andu 8 ni maumire makiumuluruka na magethie. No Nuhu ni akinyire handu akiyuria atiriri, giki ni ta kiambiriria kieru kia muturire. Riu haha twakinya ni ta kiambiriria kieru, tondu andu aria othe turoyaine nao othe ni marakuire, ni maraninirwo ni mai. Maundu maria mothe turekaraga utiri undu ono mwe nginya kuria kuraine mabiacara ciothe ni thiru. Riu giki ri ni ta kiambiriria kieru. Biblia irauga atiriri thiini wa ibuku ria Genesis chapter 8 from verses 20, Biblia irauga atiriri, Nuhu akiona undu uria wa bata muno gwika ri ni kwamba guthondeka mathabahu, to prepare an altar. Agithondeka mathabahu mena andu ake mamwiroreire hau, agicoka akimera nyitai nyamu iria turaumire nacio guria thabina-ini, nyamu ciothe iria theru iria ingirutirwo Ngai igongona, na ciothe magigithinja magicigirira hau, na akirutira Ngai igongona ria njino. Kiugo kia Ngai kirauga na riri mutarariko ucio ugikinya nginya iguru kuri Jehova. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, mutarariko ucio ri ugikinyira Ngai, na ria wakinyeire maniuru-ini ma Ngai. Kiugo kia Ngai kirauga it was a present aroma, yari kindu kia gukenia Ngai. Na riria arorire thi akiuga atiriri, ni tondu wa uguo Nuhu eka, undu wa mbere uria eka auma thabina-ini, ti gwetha haria akugura kamugunda, ti gwetha haria kwanjiriria kurima, ona ti kuona atiriri tariwe watigirwo the ngima wiki, athondeka kigongona. Na Nuhu guthondeka kigongona ri, kiugo kia Ngai kirauga atiriri, Ngai akiuga undu ucio ni wangenia muno, undu uyu ni wangenia muno. Na Ngai akiuga atiriri, ndikari nina thiringi na mai. Agicoka akiuga, Ngai augire maundu matatu major, 3 major things iria cietumire Ngai akiaria ni tondu wa wiko, mawiko na undu uria Nuhu ekire. Kiugo kia Ngai kirauga undu wa mbere Ngai uria augire ndikanina ringi thi na mai. Wa keri akiuga nayo thino ndikamiruma ringi. Kirumi ni eheririe, kirumi kiria kiekirirwo hingo ya Adamu kieheririo ni tondu wa Nuhu, mawiko ma Nuhu guthondeka kigongona na kurutira Ngai igongona ria njino. Kiugo kia Ngai kirauga Ngai akiuga thino ti nume ringi, thino ni ndathime. Oho Ngai agicoka akiuga atiriri, no toria thi egutura, o toria thi egutura, gutikaga hingo ya mahanda, gutikaga hingo ya magetha, gutikaga hingo ya heho, na gutikaga hingo ya urugari. All the seasons iria tuonaga ciathondekirwo ni tondu wa undu umwe uria Nuhu ekire, o guthondeka kigongona na kurutira Ngai igongona riria riagirire. Kuri undu ungika ucenjie season cia family yaku. Family we turaga na season imwe ya kumirwo, family we ituraga na season imwe ya irumi, si family yo ituraga na season imwe ya wagi. Kuri mawiko maku Ngai angirora auge kumanio muthi ni ndacenjia seasons, gutikaga hingo ya kugetha family-ini yo na hingo ya kuhanda. To kuri andu maturaga mahandaga muno no matigethaga. Cenjia season ya family yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, kugerera mawiko maku, kugerera undu ucio we ungihota gwika, undu ucio ungihota gwika wa gukenia Ngai, wa kugucia Ngai muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni gwenda gukiaria muno njuge atiriri, ni tondu kuri andu makoretwo na season ya ndwari, makorwo na ihinda inene muno ria ndwari, Ngai ni agukimuhonia. Ni gwenda kuhoya na gwenda kuhoera andu a mithemba tofauti aria family ikoretwo na season imwe for a long time. We urikio muno no ndugethaga, ni uhandaga muno no ndugethaga. Ngai arogucenjeria season iyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni gwenda kuhoera andu aria othe mekwirutira mbeca ciao na mihothi yao nigetha hota kuriha program ino, nigetha ndimurathimire miturire yanyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho ni gucoka hoere andu aria othe marwarite maturite na season ya ndwari, kwao gutiagaga ndwari, gutiagaga mundu gukoma thibitari ona kaba gukorwo ni mwana kana mundu mukuru, gutiagaga mahura ma ndwari. Ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu
tondu ni ngumuhoera mwambararie witikio wanyu ni tondu Ngai ni akumuhonia na mucenjerie season iyo thiine wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndirakwariria uguo ni tondu wa riri ungithoma thiine wa ibuku ria Luke chapter 7 kuri mundu mwe Biblia irauga munene wa borithi a centurion alikuwa mkubwa wa akida, a centurion mundu wale na mamlaka manene muno. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri akirora agituma athuri a Yahudi, athuri agitio mathie kuri Jesu mamwire atiriri ndungata imwe yake ri kana ngombo imwe yake ri ni rwarite muno to the point of death. Ali na season ya ndwari no ndumuritu muno. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri athuri magigithi magikora Jesu makimwira atiriri nitwatumwo ni munene atwira atiriri uthi ukamuhonerie ndungata yake iria rwarite na ihakuye gukua ni gukwira akua. No Jesu ri agikehana teta kwamba guthie no athuri aya ari makimwikira ciugo makimwira no nginya ni kwagiriire Jesu uki ukahonerie muthuri uria ndungata yake ni kwagiriire. Jesu agikara hau athikiririe akirwo ni kwagiriire ni tondu wa riri munene uyu wa borithi ni endete bururi wake muno. Ucio ni undu umwe, ni wiko umwe, ni mawiko mamwe, ni endete bururi wake muno. Namba 2, muborithi uyu munene wa borithi ri niwe kumania mbeca ciake niwe wagurire haria hekaru yakitwo agicoka kumania mbeca ciake niwe wakite hekaru iyo. Mugundo ucio wakitwo hekaru ri waheanirwo ni muthuri uyu. Namba 2, akiruta mbeca ciake akiaka hekaru niwe twakiire ihoero. Mundu uyu ri ni agiriire, he deserves you do this. Ni agiriire muhonerie ngombo ndungata eno yake muhonie. Jesu riria aiguire ciugo icio no kwanjiriria njiriirie thabari tondu ni aheo kihoto. Nikio kiugo kia Ngai kirauga atiriri come unto me with strong reasons why I should bless your lives. Come unto me with strong reasons why I should bless your families, why I should heal you of your sicknesses, diseases and illness. Agikoro ni mukwenda kumwo ni merimu, rorai mawiko manyu, rorai njira cianyu thiine wa ritwa ria Jesu. Rekei tucokerere Jehova Ngai wa Isiraeli iguru wa njira citu ciothe na mawiko maitu, maundu maria ithue tureka. Rekei tumucokerere, ni agutuhonia, ni agutuma tugacire guku wira wa moko maitu, biashara citu, mawira maitu no ahote guturathimira. No arauga atiriri mawiko ri meko, mawiko maria mangigucia Jehova ri na magucie kirathimo ri meko, mawiko macio nimo Jehova Ngai wa Isiraeli arakiuria. Nikwenda gukurehera riri uhoro umwe wandikitwo thiini wa ibuku ria Acts of Apostles kana ibuku ria atumwo. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri atumwo 28. Iyo niyo chapter ya mwisho fio thiini wa ibuku ria Acts of Apostles. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri kuri hingo Paulo mathumbukire muno kana Paul mathumbukire muno iria-ini no ni makiumireire handu thi nyumuhi Anairad etagwo Melita. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri andu akuure aingi akuure matia moire na njira iria yagiriire. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri andu ahaure maria mamonire ri ni mamoire na a lot of suspicion. Makirigwa atiri aya maumana naku, aya ni andu a muthemba uriku. Na Biblia irauga to kwari hingo ya heho ri Paulo na andu aria angi makianjiriria gwetha ngui nigetha makie mwaki magiote mwaki. Kiugo kia Ngai kirauga riri nyoka ikiumira ngui-ini ni tondu orugari wa mwaki na kinyitirire kiohithania guoko-ini kwa Paulo. Na niguo andu amwe manjirie kwaria hau tondu andu ni oru, andu ni maragia makianjia kwaria atiriri ati ni tondu uyu uri nionekana ni auma kuria ngai-ini cia iria-ini na to ni ahonoka ngai-ini icio cia iria-ini ri riu ri ni akihonokia haha. Nyoka ni nene muno na ni eyohereria. Makiuga atiriri ni kuruma ekurumwo niyo acoke aibe agwethi na athire. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri no guoko gwake ainirio guo nyoka iwe kigwa mwaki-ini na ikihia no horo cio ugithira. Gwenda gukwira atiriri Paulo aumira hau ri andu matia mukenereire ona hanini to muico-ini mauga nuona nyoka yamwe uyu ri nuona nyoka yamwe yoherera hau uyu ni murogi, uyu ni mundu, uyu ti mundu mwega ona hanini. No macenjirie meciria mao riria monire ndanakua. O kuu thiini wa Ireland yo etagwo Melita ri munene wakuo ri agikigwa kuri andu marokire marari na thina kuria iria-ini no ni marokire ki ni marokire Ireland-ini yao. Kiugo kia Ngai kirauga munene ucio ri ari na ngoro njega
agikimeta othe. And for 3 good days ni atikarire amahete irio, akehe Paulo na grupu yake yothe irio cia kuria, mai ma kunyua, akimonia wega utari wa kawaida. Andu aria angi othe gutire mundu wa mateithirie, no munene wa itura riu ri, Biblia rauga atiriri, etagwo Publius. Biblia rauga ri ati ni amaheire irio cia kuria, akimatuga na wega utari wa kawaida. Thiko ithatu gutire kindu marihire, maikarite kuu mariaga kwa munene makenaga. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri, makimenya atiriri, ithe wa mundu uyu wa matuga ri, munene wa itura riri aturaga arwarite homa na kurio nenda, aharagwo thakame, niguo kiugo kia Ngai kirauga. Na Biblia rauga atiriri, Paulo akira mundu ucio atiriri, ndwara nyumba-ini ya baba wanyu uria turite arwarite dysentery kana kuharwo thakame na homa. Na Biblia rauga riria Paulo atwarirwo kuu, akimuigirira guoko, na mundu ucio no kuhona ahonire. Muthuri ucio akihona na agiukira. Riria andu aria angi othe mamenyire uguo, ni makirehire arwaru ao othe na arwaru ao othe makihonio. Mahonio niki? Ni tondu munene wao ni aheanire na ni atugire andu mawiko maku. Nigukwira mundu ungi umwe tu ekire mawiko maria matagiriire, na kiugo kia Ngai kirauga mbura ikihingwo gukiaga mbura, tondu Ngai ni arakarire. Ngai akihera thiini wa Isiraeli. Uyo ni muthamaki Saulo. Muthamaki Saulo ri, kiugo kia Ngai kirauga atiriri, ni oire andu metagwo Gibeonites, akioya andu ao mugwanja, akimoraga, akimatemanga, akimoragira ihiga-ini iguru. Andu magiuka kwirorera nyama icio na thakame etukanetio. Undu ucio ni watumire Ngai eherere Isiraeli, ni tondu wa wiko umwe tu, kwiko tu kau kamwe gagituma Ngai eherere Isiraeli. Na Biblia rauga atiriri, riria Daudi oire uthamaki that is the book of 2 Samuel chapter 21. Riria Daudi oire uthamaki kiugo kia Ngai kirauga atiriri, gukigia na ihinda gutari mbura, gutire mbura, gukigia na ihinda ati ni kuoma muno, agethi mbere ya Ngai akiuria Ngai niki kiratumire o riria nie ndaneneha, riria nie ndatuika muthamaki nirio kwaga mbura miaka 3? Guku nituthenire muno. Ngai akimwira ti tondu waku, ni tondu wa nyumba ya Saulo ni maitire thakame ya Gibeonites. Ikuruka uthie kuri Gibeonites umorie makwenda kurihiria atia nigetha guku kure, tondu guku gutikaura. Daudi agigikuruka kuri Gibeonites makimwira ithuiri tutikwenda turihe na mbeca, ona tutikwenda undu ungi, tukwenda atiriri utunengere andu arume jamba cia nyumba ya Saulo, jamba mugwanja, tuciurage na tucitemange, tucoke tutukanie nyama ciao na thakame, tuciare ihiga-ini andu moke merorere uria andu aitu mekirwo. Na kiugo kia Ngai kirauga riria Daudi ekire oguo, aneana andu mugwanja makiuragwo. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, kumania hau hwaini ucio mbura ikiura. Kuri mawiko meheragia Ngai muturire-ini wa andu, ona bururi-ini, ona thiini wa nyumba cia andu. Ni wiko riku uyu wekirwo kirakaria Ngai family-ini, nigetha family citu igie na mahura ma mirimu, mahura magutura tuturaga macira igoti-ini. Da muthaitha thiini wa ritwa ria Jesu, o mundu ni arore mawiko make thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ningwenda gukuhoera wekire mawiko nginya Ngai akiherera family yo, nigetha wetikira gwicokia ringi kwi Ngai ni agukuiguira tha na ni akwanjiriria kurathima family yo ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ningwenda kuhoera aria othe marwarite, witikie hamwe nanie, wabararie witikio waku, ni tondu ni ndirona andu aingi marwarite, no maturite kanitha-ini, maturite mawira ma kanitha-ini, maturite merutire indo cio kanitha-ini. Riu ni ngugikuhoera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, nigetha mbeca ciaku itige kurira mirimu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ngukuhoera nigetha Ngai akuhonie murimu ucio uratuika nduhonagwo ri wa cancer ri, HIV and AIDS ri. Ni ngwenda gukuhoera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, murimu ucio wa cukari urothira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo.
Riu ne gwenda wa bararia witikio waku wiigirire guoko gwaku ari othe marwarite mirimo ya thakame na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ari othe murwarite ciiga cianyu okorwo ni higo ciaku ciina thina wiigirire guoko kana uko ni maguru maku maibite kana makagia na kironda gitarahonwo wiigirire guoko onokorwo ni mahindi maku maunikite Ngai ni agukuhonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakwira uguo ni tondu Ngai ni aheanite kiheo na riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova Ngai mutura muoyo we wombire iguru ona thi ni ndahoya ni tondu wa andu aria othe mambararitie mawitikio mao nigetha Jehova Ngai umahonie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndahoya mwathani ati ni ukuhonia kansa cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu wa mutumia ucio turite aririte ni tondu wa kansa ya nyondo ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu ati ni ukumuhonia muthenya uyu wa umuthi na roho ucio wa kansa ndukumuruta thino thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya kansa ya mahindi ikinya muisho kansa ya thakame leukemia ni ndamikuma ni daimono ikinya muisho kumania muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndaguthaitha muthamaki ni tondu ni uthaithagwo na ukaigua Ngai ari othe Jehova Ngai wa Israeli marwarite murimu wa HIV and AIDS ukimwi ni ndaguthaitha umahonie honia thakame yao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndakoma daimono eyo kumania muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu ni ndakwambararia Ngai ni tondu ni urahonia andu aria othe marwarite murimu wa cukari ukiugatuma mathinjwo maitho ukiugatuma mwathani marengwo maguru mao thiini wa ritwa ria Jesu ni ndakoma daimono eyo yume thakame-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndaguthaitha muthamaki ni tondu Jehova Ngai ni tukuhoyaga na ukaigua ari othe marwarite arthritis ndahoya roma honia ari othe marwarite goita ona ari othe marwarite murimu wa meciria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndaguthaitha muthamaki ni tondu andu ari othe marwarite fibroids thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ukumahonia ndacia oiro hinguka magie ciana aria matagiaga ciana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndaguthaitha Ngai wa Israeli ni tondu ari othe maturite matindikitwo ni murimu wa higo maturaga magithia dialysis ni ndaguthaitha mahe higo njeru thiini wa ritwa ria Jesu na ni ndaguthaitha muthamaki ni tondu wewe Ngai na ni kihoti wa maundu mothe ari othe marwarite ironda cia ulcers cia nda ari othe marwarite ironda cia ndira ciroma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndaguthaitha Ngai ni tondu ari othe marwarite Jehova Ngai mirimo ya ngothi ati ni ukumahonia Ngai ari othe Jehova Ngai maturite Jehova marwarite murimu ona murimu kahinga meciria mao murimu kahinga maitho mao murimu kahinga matu mao thiini wa ritwa ria Jesu ni ndakoma murimu ucio kumania riu matu mao mahinguke maitho mao mahinguke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mathumbukite na murimu wa kibaba ciana icio ciothe ni ndahoya urocihonia thiini wa bururi witu wa Kenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndaguthaitha Ngai ona mirimu iria yothe itanagweta uhonia andu aku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mahurirwo na mahura ma stroke angi makihurwo na mahura ma hypertension angi makihurwo na mahura ma BP othe ni ukumahonia thiini wa ritwa ria Jesu allergy cia mithemba yothe ni ndacikura na ni daimono na ni ndacikuma thiini wa ritwa ria Jesu ni ndaguthaitha muthamaki honia andu aku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ukihonia bururi witu honia andu aku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni twakwambararia Ngai ona twauga ni wega ni tondu wa gutuhonia mirimo itu yothe thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya ona twetikia amen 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 Ngai aromurathima Ngai aromwambararia aria othe mwekire mawiko makingata Ngai muturire-ini ona makingata Ngai thiini wa family cianyu ni gwenda uge thutha wakwa mwathani Jesu kuma muthenya wa umuthi johera mawiko makwa moru mothe ona mehia makwa Jehova Ngai ni ndaguthaitha kumania riu tuma ndathimike ujararamirie mihaka na undathime okundathima thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoya ona ndetikia amen Ngai aromurathimira family cianyu
nĩ ngwenda kuhoya nĩ tondũ wa ciana cianyu Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ciana ciothe cia tũhĩĩ ona irĩtu arĩa Mwathani Jehova Ngai anake ao mohetwo nĩ njohi ona ndawa cia kũrebia, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa guothe manyitetwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ ndamohora, na rĩu Jehova Ngai nĩ ndamarathima kũringana na kiugo gĩaku Ngai, that our children will be the head and not the tail. Nĩ ndarathima family icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twahoya ona twetĩkia. Amen. Ngai amũrathime. Rĩu nĩ ngwenda kuoya ihinda rĩngĩ hoe na hoere andũ arĩa othe marerutĩra mĩhothi yao, mbeca cianyu itikorĩre, magoti cira-inĩ, mbeca cianyu itikore nĩ tondũ wa mĩrimũ, biacara cianyu ithereme. Ngai amwambararie. Arĩa othe marerutĩra mĩhothi yao nĩgetha ahote kũrĩha program ĩno, nĩ ngũmũhoera na ndĩmũrathime na Ngai nĩ akũmwambararia. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndĩrahoera andũ arĩa othe marerutĩra icunjĩ ciao ona mĩhothi yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndarathima wĩra wa moko mao, na nĩ ndauga Mwathani Jehova Ngai ũromatheremia, we nĩwe ũtũheaga ũhoti wa kũgĩa na ũtonga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũthaitha mbeca ciao itikanorĩre mĩrimũ-inĩ kana macira igoti-inĩ, mbeca ciao itikanarogwo nĩ arĩa maroganaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndarathima wĩra wa moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya Ngai ũromatheremia, na arĩa Jehova Ngai marutaga mawĩra mawabici-inĩ, ndamahoera kiugo gĩaku kĩrĩa kiugĩte, promotion does not come from east or west, it comes from above. Ũromambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Guoko gwaku kũrotũra kũrĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ twahoya ona twetĩkia. Ngai aromũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũkĩrutĩra mĩhothi yanyu, kũrĩ namba ngwĩkĩrĩire hau, no ũhũthĩre namba icio kwĩrutĩra mĩhothi yaku, na no ũnyandĩkĩre. Angĩkorwo kũrĩ ihoya ũngĩenda tũhoe, no ũnyandĩkĩre na Ngai nĩ agũkũrathima. Ngai amwambararie na mwĩke wega. Niĩ nyuma hamwe na inyuĩ hamarĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Ngiuga Ngai amũrathime, Ngai amũtongorie, mũgĩthuthuria mawĩko manyu na mĩthiĩre yanyu. Ngai arotũma mũgacĩre. Shalom, shalom. It belongs to God. Everybody. Umako niki wagu ni gukora ukinyite guku tha 4 ngai ndiaga ndangari Ndike nguire Mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohe